Omuthenya na ikerekarieguo Akenya magithii na mbere kwarahurwo na riboti cia umomori wa miako. Makiria iria yothe irikanite gukorwo yakitwo hugururu-ini cia ruui rwa Nairobi na kundu gutetikiritio. Wothe yo ari igeri-ini ria gucokia riri wa mucii wa Nairobi. Nona umomori uyu githiaga na mbere. Ciuria nyingi ithiite na mbere kwiyumiria kuona mbere ya mwako o wothe gukorwo gitafanio no nginya wambe uhitukio ni honge itiganite cia thirikari. Noguo kiuria kigie no wekirire kirore gwakwo kwa nyumba icigithiite na mbere kwaga wa gucokia. The project is approved by the relevant county where it's being done, and as well as other statutory bodies like for this case environmental bodies NEMA. Kuringana na engineer Mwaura ciakitwo ni murugamiri munene wa ihinda wa ruhonge rwa kuramata waki wa manyumba niruo NCA. Ni hari makinya maria mundu abatie gutacukia mbere hindi na thutha wa mwako o wothe niguo gwithemana na umomori ta uyu. When you get the necessary approvals and you've complied with all the requirements and you do it as per the compliance, I can assure you there will be nobody to blame. Hari mwako o wothe ona mbere ya kwenja muthingi waguo. Mundu agereire gwetha mucori wa nyumba niguo kugia na bica yorika hana wona yarikirira. Bica iria cokaga gutwarwo kuri thirikari ya kaunti ya kuria mwako ucio ratafanio niguo kuhitukio ikinya-ini iria mbere. Thutha wa kuhitukio ni thirikari ya kaunti, mundu agereire gwetha riboti yegie ukinyanĩru wa hari mwako ucio ratafanio. Riboti iria tafanagio ni ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie NEMA. No haria njũi irakuruhanio ruhonge rwa WANMA rukaingĩrĩra. Thutha wa kuhitukio ni honge ici ithatu, nginya ringi ni gwetha uria gukorwo gitafania waki wa nyumba ino na uria uhitukitio ni ruhonge rwa NCA. Ria nao mekiraga kirore mwako ucio gukorwo kiambiriria. At the point of coming to NCA, you need to have identified a contractor. You've signed a contract with the contractor, and what you're bringing to us is the approved plans. That is both architectural and structural. NEMA license, and the Water Resources Authority license. Ruhonge rwa kuramata thabari cia ndege nĩruo Kenya Civil Aviation Authority. Onaruo nĩ rukuruhanagio kaingĩrĩria mwako ratafanio njĩra-inĩ cia ndege kana hakuhĩ na iharo cia ndege nĩguo kunyabara wa igĩrĩrĩki wacio. Kumomorwo kwa nduka ya South End muthenya wa ira nĩkuo gwakĩrĩirie Kiriga gĩkĩ. Kuona mwene nduka ĩno ararĩ na maratathi ma kuonania waki wayo warĩ mũhĩtũkie nĩ honge itiganĩte kuma mũthingi nginya kũrĩkĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.